Makĩaria marĩ mwena wa Keno Murang'a, ambunge George Kariuki wa Ndia na Kwenya Thuku wa Kinangop mahinyĩrĩirie bata wa thayũ na makirie kũhe ũtongoria ũrĩa wĩkuo kanya ga kũruta wĩra. Rũmĩrĩra maũndũ ma emotions kana mairumi na makwaganĩra gĩtĩo, hĩndĩ ĩyo tũtingĩthiĩ hanene ta, ta rũrĩrĩ. Tuĩka atĩ njĩra ĩrĩa tuonetio nĩ arĩa marĩ mbere itũ tũmĩtirikĩte, tũgaikũrũka tũgaikũrũka, tũtiraheo gĩtĩo tondũ na ithuĩ tũtirehe gĩtĩo. Ciugo iria cingiuma tũnua-inĩ twitũ ta atongoria. Haha magĩthingata bata wa ũnyiti mbaru wa thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twĩke mathabu tondũ siasa nĩ mathabu. Mheshimiwa William Ruto atarĩ na kura ĩmwe ya Mũgĩkũyũ, already ena kura 7 mirioni iria cimũrũmĩrĩire. Mũndũ ũcio ena 7 mirioni cia ndũrĩrĩ iria ingĩ na cia gwake mũciĩ, agakorwo akĩbatara gũkũ gwitũ kura 700 acoke gĩtĩ-inĩ. Ya andũ aitũ, thirikari nĩ ĩgathondekwo twĩ nja. Na athuri magĩtongorio nĩ athamaki kĩama-inĩ makĩhinyĩrĩria bata wa kũrĩmĩra ũndũire na ihumo ciaguo, arĩa nĩ hamwe na mabara marĩa mathiĩte kũrĩa gwĩkagĩrwo magongona ma Ũgĩkũyũ. Mariũko marĩa manyuagĩrwo nĩ ng'ombe, ĩĩ nĩ tũgũthiĩ twake kĩna kĩngĩ hau. Mũndũ ũgwĩka tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũnengerwo mariũko maya tũrĩ athuri, githĩ tiguo? Na nĩgetha tũhande mĩtĩ. Na nĩ welcome o mũndũ athiĩ mwaki kwao kwao kwao. Sub county cia Murang'a nĩ mũgwanja. We angĩkorwo umĩte Kangema, ũrie chairman wa Kangema nũ. Angĩkorwo kũrĩa umĩte, mũthiĩ mũrutĩre mwaki-inĩ kũu. Ngoro ya kwenda kũmenya mũkũrwe, koguo nĩ tũgũthũthia atĩrĩrĩ, kaũndũ kau werwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mĩaka ka barabara na mũthuri ũgwĩtwo Kahiga ahinyĩrĩria, tũngĩrorerwo kabarabara kau no tũigue wega. Mwaka ũyũ Utamaduni Day, gĩtumĩro kĩa maũndũ mau mothe, celebration, thirikari yũke haha ĩkorwo ĩgĩ celebrate culture ya Mũgĩkũyũ hamwe na athuri aya. Kĩama gĩkĩ kĩama hamwe na atongoria a gĩũteti arĩa mekinyĩtie mahinyĩrĩirie bata wa ũteti wĩna thayũ na ũgima mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.